with effect. Na ne effect deliberate. Ate nie dainoka tene umuthi tondu umuthi niguo njaragiria ciana ciakwa. Kana kuma rucio rucini ni ndiroire rutha rwa wira uguo mwana wakwa ndari oyagwo ni bathi rucini guthie cukuru. Ni nie ndire mu driver ga cukuru nigetha create time yakwa nake kana ni notete homework yake ndekaga wega ningwenda tugathi tukiaragia uhoro wa homework tugithie cukuru. You are present and active. Togukorwo ho tu he undu ureka ukorwo ni ndanyita present and active nicigo cia bata muno nicigo cina goro muno. Yes, you have effect thini wa muturira wa mwana waku tondu a father ni kugatiriri something is leaving you and what left you is not just a part ya DNA yati ugikigia mwana wina DNA yaku no ni atiriri even who you are as a man, all you have as a man niratuika transferred directly. Ati mwana ugirora mwana waku ukeyona uguo ri ndramwira atiriri na mundu ni ateaga andu acamania nao andu aria akuru kana andu arika riake andu othe ni maheagwo gitio. You are also walking an honorable journey na mwana waku. Ati no uthie na mugeithie mundu itaru tucamanie nawe murata wakwa ngugeithie na introduce my son or my daughter or my family kuri we direko guo deliberately nigetha mwana uyu wakwa njiraga no teage andu othe tondu ndui mundu ucio rucio kamukorako. Haya riu andu ingi marage play kana marathaka role ino ya father kuri atumia ao handu ha ciana. Koguo muthuri agiri gukorwo tu muthuri kwi mutumia wake no ithe gwi ciana ti kwi mutumia. Yes, you are not a father to your wife. Kiria wikite atiriri ni ati you are the head of the family. Na ona maandiko ni maheanite that particular distinction ya mutumia na muthuri. Na muthuri akerwo niwe mutwe wa mutumia kana niwe mutwe wa family. Uguo ri nake mutumia niwe ona maandiko magatare thini wa Ephesians chapter 5 igatariria wege ko igatiriri inyu athuri ri endagai atumia anyu na watumia makerwo na inyu atumia athikagirai athuri anyu o toria Kristo nake endire kanitha kinya akiruta muoyo wake. Uguo muthuri ri position yake haria ri kwi mutumia wake they are co-partners. Ni acia their parents moka kuri ciana ri ni all the men are equal responsibilities cia kurera ciana. Mutumia arugame ithenya riake mutumia nigetha onie ciana njira ya gukura na kuria marorete amateithie thini wa vision. Koguo na njira nguhi mutumia no athake part nene muno ya gutuma muthuri atuike a father to the children, yani amuteithiririe nigetha atuike a better father kana gutikirita kana ni taranyita urenda wayatariria ni unyitete wega muno. Thini wa role cia kurera ri they complement tondu ithe ndangituika nyina na kenyina ndangituika ithe. Ici ni distinct. Uguo ri muthuri hari uria understandaga na uria onaga maundu na ni ugukorwo na mwana wa kahi agikura ri ni different na mwana wa kairetu in terms uria mara passive maundu tondu uyu arakura field-ini ya gukorwo mundurume no uyu arakura field-ini ari female. And so mutumia uria ekwariria muthuri ri no ciana no cira observe makona atiriri okay dad ha cokerio ati ani mam. Uguo mutumia agikorwo atari deliberate ati uria ndiracokeria kana ni undu muritu turadira naguo uria ndiracokeria muthuri wakwa ciana ciakwa ni irathoma nake muthuri uria ara respond kuri mutumia as long as mwe mbere ya ciana mukamenyaga you are on a mentoring program. Tareke kuria tiriri. Haya muthuri ekwa tati agutigirira gwake ni aheo gitio ni etigirwo na ni andu ni ciana tondu hagiaga fear hage love na hage respect kaginirika maundu mothe muthuri baba no hote kumahingia na ndagathukie ngoro citu ciwita ciana ciake kana cia mami witu. Yes, no jari uhoro wa something like 5 C's. Si ya mbere igiteithia unit yo ya family na ciana ici nigetha makure mena ithe kana mena ni tuhuthire kio na kinya matha tukiuge father ni murathime muno mutumia wake ho. Undu wa mbere ni commitment
father angikorwo enayo kuri ciana ciake akorwo ati I'm committed uria njugire atiriri we deliberate begena gikurito commitment ni rikuriega ni kwiheana kwiheana okay ni we na mwiheanire wiheanite gwi ciana ciaku ati nie ndirenda kurera mwana wakwa correct uguo wiheanite ureri-ini koneria mwana ahura ukahura